Kũragwo kwa Agnes Wanjiru nĩ mũmbirarũ wa kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha mwaka wa 2012 nĩkuo gwacũngĩrĩirie kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri wa mĩhaka na mbirarũ kwanjĩrĩria mũtaratara wa gũcenjia ũiguano gatagatĩ ga Kenya na mabũrũri mangĩ marĩa mbirarũ ciao ciũkaga kwĩruta mathomo macio icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na ũmũthĩ riboti ya kamĩtĩ ĩno nĩĩtengemanirio mbunge-inĩ. Omwe wa mendekithia thĩinĩ wa riboti ĩno ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ Minister wa Mbirarũ Aden Duale nĩ atĩ mbirarũ kuma nja wa bũrũri mangĩnyitikana na mahĩtia ma ũragani ta ũrĩa kwahanĩkĩire Wanjiru mabatie gũthitangwo gũkũ bũrũri-inĩ handũ ha gũthitangwo mabũrũri-inĩ marĩa moimĩte mũgarũ na ngirimiti ya hau gabere. Whoever is training, be it the military, be it the police, whether you are working in this country as an expatriate, that you respect the sanctity of life of Kenyans. For we do not want to have people visiting our country for whatever reason, and because of immunities provided by treaties, they are able to get away scot-free when they commit criminal acts. Rĩendekithia rĩngĩ rĩrĩa rĩhetwo ritũ riboti-inĩ ĩno nĩ atĩ mbirarũ iria irĩũkaga gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa mathomo nĩ irĩbataraga kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Ũndũ ũyũ ũkiumana na mũtino wa ica ikuhĩ kũrĩa mbirarũ cia Ngeretha ikuruhanagio na mwaki ũrĩa wacũngĩrĩirie kũhĩa kwa njogu ithano kaunti-inĩ ya Laikipia. As much as we appreciate this might have been an accident and a rather unfortunate incident, we must also ask these troops and even our own troops, wherever they train, to take care of the environment, to make sure that such unfortunate incidents do not happen. And even issues, Honorable Speaker, that we have seen of landmines and explosives being left uncollected and unattended to, and blowing up young boys and herders as they had their livestock, Honorable Speaker, that the troops, wherever they train, they also remain very sensitive. These soldiers got away with this murder was we have a way of giving preferential treatment to outsiders, to foreigners, at the expense of locals, Madam Speaker. That if a police officer finds a white man that perhaps has ran the red light. Mbunge ningĩ yugĩte nĩ nginyagia mbirarũ ici iteage ũndũire wa Kenya rĩrĩa marĩ mathomo-inĩ mao, no ningĩ makauga atĩ mogarũrũku maya matirĩ na muoroto wothe wa kũgagaia ngwatanĩro gatagatĩ ga Kenya na mabũrũri mangĩ. However, that said, there is a lot we benefit from the British Army Training Unit in Kenya while they are in Laikipia County. The first is that there's a lot to the economy that is benefited. They rent our houses, around 103 houses in Laikipia. They help us repair our roads. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gũnjiri.